Ruo ruria Moses Gitau ari naruo ni rwa ngoro na mwiri. Nguraro ici iraumanire na mbara iria aratungirio ni koraniria na muiritu wa itura riao, otoria anake arika riake mekaga. Ngurani ya giko giki ni ati nyina wa muiritu ndanenda kumenya kiria mararagiriria, kiria aronire ni mwanake ugithukia kairitu gake, na ari hamwe na mwanake ungi maranyita Gitau kumutwara mucii gwake na kumuhura mbara. Gitau ougite ndariona. Muthuri ucio agioka akekinya mumero akiambia kunjita akenjita biu, nake mutumia agioka akiambia kuhingura mubuto akingonyania biu, araiga atiri indo iwe inaharibu wasichana wenyewe unamlipia school fees ni ukumenya umuthi ino niyo dratini. Gitau arauga mbara ino irathire na mbere kwa ihinda ria mathaa mana thutha uria nyina wa muiritu arahuriire nyina wa Gitau thimu na kumwira agire mwanake wake matana muraga. Ndakira uguo ngigwa thimu yahurwo na Gikuyu, ngigwa ni mutumia oraria akinjira niwe mamu wa Mose, ndakwira uke gwakwa thaa ici oe kibikibi uke gwakwa, na ndakwira wakiria ndagika 30 ukuyira kiimba gwakwa. Ngimuria niki ndakwira uyire Mose waku kana mukorie kiimba. Riu Gitau na mucii wake marenda kihoto giethanwo nakio, na aria maratabanirie mbara ino gukinyukirio makinya ma kiwatho. No hoe maofisa borithi makoro makieka mituki moere andu aya makinya nigetha matikaneke mwana wa mundu ungi. Ni arabatara bisa ya githuri na bisa ya mutwe. Ucio niguo turathi na mbere naguo wa bisa ni tondu ni muhure muno na gathukio guku ndiraigwa ni muthukie mwiri no na ni ndora ni muhure muno na nyahunyu. Atongoria itura riri nao makiuga ciiko ta ici cia muingi kuoya watho moko-ini mao ni cingihite na ihinda ni ikinyu mutugo uyu uhuranwo naguo kaimana. No tugie na ni njui ni tukurora ta arugamiriri a muingi uhoro wa stiffer penalties. No nginya kungikorwo na penalties iratuma mundu atuike ni egwitigira kana agitige kuoya sheria moko-ini make. Maabitha a borithi ni manjitio thuthuria iguru ria giko giki, thima gukinya riu utire mundu ikitio ngono. Igeria ritu ria koraniria na mutumia uria urerikana uratabanirie giko giki ni riringite ihiga.